Gikundi kia aikaria na nyuki kiria gikurikanite ta Lisha Project gikoretwo gikirugira ciana irio mathukuru-ini makiria icagi-ini cia Likie, Majengo na Kabiro, kuria ciana nyingi ikoretwo igumirwo muno ni ng'aragu na gucicungiriria gutira thukuru ni wagi wa irio. Undu uria wahutirie muno ni kuona ati ciana ici imwe ciena tubakuri, mundu aheo gathani gake arathia akagayania akaria tunini tuu tungi agacoka agakua. Uguo ni kuonania ona mucie thina uria wikuo. Andu angi ni mareciria ati tondu mbura ni roirire ati ng'aragu ni yathira, ndithirite. Mbura yurite kiumia kimwe tu na itorera mwathani thengio ni undu wa mbura ino tondu turona kanyeki ni kambiririe kumera. Tabarire no ya kuheana uteithio wa irio kuri ciana ukoragwo kuruhanite andu a wendi mwega niguo guteithiriria ciana kuona gia kuria na kuhota gutwarithia mathomo mao na mbere. Tukiambia no wakoraga ciana nini na irio urakora cirathoma ringi nginya mathaa manini niguo maheo rutha mainuke marore kana ko ni megukora kindu gia kuria. No riu ungirora ta itha ici ona thutha wako ni ukuona cukuru yo riu ina ni cukuru ya kawaida ina ciana cia kuiganira tondu ona aria matiraga ni undu riu wa ng'aragu akorwo ngiararigwo eguthii cukuru ona ndangikinya cukuru riu ni macokire othe. Murugamiriri munene wa gikundi giki Grace Kariuki ni ugite ng'aragu ni kiremithia kinene gia githomo kiega kuri arutwo na angikorwo bururi wa Kenya ni utanyite kwambatiria gikiro kiayo ta mabũrũri maria mangi thiini wa thi hari kugacirithia githomo no nginyanagia muingi wirutire kuheana uteithio wa irio kuri ciana niguo ikagia na hinya wa guthoma. Rate ya ng'aragu guku iguru muno ona gutuika ni kurakoretwo gukiura mbura yo bado tutikoretwo tukigetha irio ria kwagiriirwo ni gukoretwo kwina ng'aragu nene muno na ni irahit muno ciana iria cie cukuru gukorwo ati aciari rimwe magakorwo mahinyirikite nginya mawira gukorwo magite na ugakora ati ciana ni irathie igatindira cukuru.